Ngwataniro gatagati ga ciama cia Jubilee na ODM ironekana guthie matete rungu rwa Azimio la Umoja na irita njira ya kuonania urata wa kiuteti ni urumite muthenya wa ira. Ciama ici ciere ni iratabanirie micemanio ya ajumbe ao na atongoria a ciama ici aria ni President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga ni marekinyirie micemanio-ini ino yeri. Ino ikionekana ari njira ya Uhuru guthie na mbere kuyukia kioneki kia Raila gutuika president. No micemanio-ini ino no kuo mbica iria yumiririe ya kuonania uhotekekeu wa muthenya thiini wa ngwataniro ya Azimio. Amwe kiheri gia atongoria aria makoretwo muhari-ini wa mbere gutindikana na Azimio matinonekana, na kwa muhiano ari ni gavana wa Nakuru Kinyanjui, murunawe wa Meru Kiraitu Murungi na Embu Matininyaga wa Bora, na othe atatu mari na ciama ciao cia kiuteti. Kinyanjui agitongoria Ubuntu, Kiraitu na kiari na Bas na Wabora na Usawa na Maendeleo, na atongoria aya mathurirwo na tigiti wa kiama kia Jubilee mwaka wa 2017. Sister Mother Karua of NARC Kenya, she is here spiritually with us, but she had to get over to Kirinyaga. Ndukogwa yari hihi makirite na bemwe magiciria atiriri ona ngoro ni tugathie Azimio ri turenda tugathie twiriirwo ati ni tukarugamia andu against Azimio. No gwekwo zoning ni makorera namba 2 makona atiriri reke twire andu aitu ithuĩ nĩ itĩ turetha. Hindi ya mucemanio wa Sagana kaunti-ini ya Nyeri gatagati-ini ga kiumia giki, President ni yukirie uhoro wa gukorwo na ciama nyingi cia kiuteti gitaro-ini kia Mount Kenya, na gukiri uguo ni kuratanyitwo atongoria ciama citiganite hamwe na wari ni Mwangi wa Kionjuri wa TSP, William Kabogo wa Tujibebe, Moses Kuria wa chama cha kazi, Mwangi wa iria wa Usawa kwa wote na Mathakaru wa NARC Kenya ni magiranyitanire na President mucemanio-ini wa Jubilee no gukorwo matinekinyia gukarehe kiuria gia kana ciama nini ni ciguthingithia kiama kia Jubilee kirima-ini na gucungiriria Jubilee kwaga umithio munene ngwataniro-ini ya Azimio. Jubilee ni ko lose strength kidogo aya angi marugama no hari undu ungi ugwikika nao aria Jubilee no ni makoiga mekirwo zoning mauge atiriri ithuĩ tutikwenda inyu ya Azimio murugamia andu a ODM kundu kuriku kuku Mount Kenya kaba tukompitage na twama turiku tutu tungi. Aingĩ atongoria ciama ingĩ aria marekinyirie ciũngano-inĩ ici cieri ni atongoria a One Kenya Alliance kurumirira mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ya kwenda kũmba ngwatanĩro ya Azimio Oka, na ũmwe wa marĩa mareyumĩririe atongoria makĩaria nĩ atĩ ngwatanĩro ya Oka nĩ kũheo ũritũ mũnene ngirimiti-inĩ ĩrĩa ĩgũkinyanĩrio na kurehe kiuria kingi kigie nabathi ya kiama kia Jubilee wona Azimio Oka yathondekwo. One Kenya Alliance means all of us together. And then of us can sit there and the rest of us tutasaidia tupeleke Kenya mbele. We will negotiate structured dialogue, honest conversation. He undu umwe Kalonzo arekire muthenya wa ira ni arahuhurire baruni irari huhere tondu NDC ici cigikwo ciere ya ODM na ya Jubilee cirari cirekie uhoro wa Raila na endoswo niwe urarugama presidential candidate na ngeciria Kalonzo ri ona ndaramenyete ndarari athie kwa Jubilee no riria araiguire andu aya angi Moi chap Giru amaigua mekuri aramenya atiriri wona endoswo ni gia thongomana uguo aramenya ni tondu ni kingmaker guthie mucemanio ucio wa Jubilee thogothe. Kunyitana guku gukirehe kiuria kingi gia kana ndeto ya kwamura no gatuika munini wa muhuraniri wa president rungu rwa Azimio ni gukorwo eri muigwa munene ngwataniro-ini ino. Kalonzo no aimo deputy tondu deputy already ni promise to central na mundu uri uroneka ni ekuneo deputy kwa Raila ni Kenneth no ngimurora akoretwo kuo throughout micemanio ya Azimio na wedare na gite arugamirire thaici uguo ri Kalonzo riu no erirwo giti kingi. Atongoria angĩ a ciama ingĩ arĩa marekinyitie micemanio-ini ino nĩ gavana atatu wa kuma ikamba-inĩ arĩa marĩ na ciama ciao,
Alfred Mutua wa Machakos agitongoria maendeleo chapchap, Kivutha Kibwana wa Makueni na kiama kia muungano, na Charity Ngilu wa Kitui na kiama kia NAK, na tatu aya makoretwo makihurira ndebera rungu rwa Azimio na gukirira Kalonzo makiuga ndari na murugamo. No kuingira kwa Kalonzo thiini wa Azimio ari na uritu munene nene kumakira gukionania ta kungirehe thigithigi thiini wa Azimio. Nimegugia na ngarari thaici mageka campaign na bado riria makarikia campaign na gwathurano no makagea na ngarari, ona mathie bunge na kuria county assemblies no makagea na ngarari. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Gojiri.